Thank you Karate. Thank you Karate. Thank you Karate. Thank you Oneoguo. Ai, ona nifute. Dai. Neo. Oneoguo tuthiete ihenya. Thank you ni atuma ciringi 300. Thank you. Oneoguo ni hakira ihenya ciringi igana. Oneoguo wewe akunengera ukanengera mai kamenya ni ngimenya uria gwika namo haya nduhiuhe wewe mai wale mone mukane toni ngara toni ge mai au ni Oneoguo. Thank you murieri Oneoguo igana riu ihenya ni ono korwo no mungiagura. Thank you Oneoguo ihenya wagutuma 0706 Tony namba nyingine 0706 0706 366 133 0706 366 133. Haya, tuthiete uguo akaio ni ori sawa jikageresho hau Tony Royce Mwangi. Thank you Sidiga na Royce Mwangi. Ni ubuyenya thank you Sidiga na usiareheo. Thank you oni ubuyenya oni domeno nyoyo. Thank you baba witu. Thank you. Hai horai andu acio rohwega hebu ngeni wangu yo lero narenda kuma kaira ndeheirwo list yao muso areto muso inyo horera yoro mwana we na atumia kadora mwana we na atumia we na ile tu mweno uyu na ile matiarega kurugama ndukite nyabe ni morie tugia kimwe aire tu itu na atumia ile mama tukia guthondeka igongona riri angikorwo we muiritu na we mutumia mweno uyu ta ndorugame na iguru kabe tuone wathiki wako rugama ina iguru Dela Daudi ngoni ni mwarogama ati kinya kuri no nyuma ga imatiko rugamire ngai te kaya terere wega we wathiko taumira tuthiro hau mbere guothe ta tuthie ona gikondo ri mbeca undu wa mbere ni gwathika ta ni tuthii haria mbere ta mahurira irohe wega makiumira mahurira irohe Wabui wa mwaji ngai wabui wa mwaji okwenda handu-inĩ ha ukatũthiĩ aya nĩtũthiĩ mahũrĩre irohe wega mahũrĩre irohe wega tarora atumia gwathĩka Daudi tarora ũrĩa atumia banana nĩ athĩki nĩnyũ mũmaigagĩra igenyo Fanya mundu oina ngati ahikia banana tucokerie imundu. Ucio nĩ yohetagia. Wewe muthuri we. Tumira na wangu tusaidia. Oyo nĩ mwoi wa video na nĩ brother ya Siro wa GB. Wewe nĩ kagira mũfuko na rĩha rĩa kĩanda na rĩu we wĩkĩrĩte o cinitha cia Ngai. Mũhũrĩre igũrũ wega na nĩ akoragwo na studio nginya ya gũkĩrekodi ciringi 2,000. Haya onake ena event muthenya wa Sunday coming haria Bruce Spring kana cenjetie ni hore gakorwo na inyuothe aini ni tutuite itua riega ya gugathie kurugama nake muthenya wa Sunday na we mwenyewe ni atuhe ciringi 1,000. Thank you etagwo Karo aracindire gikombe hamwe na kairetu gaka nake ni atuhe ciringi 1,000 na mweri 20 August torinya na namba haha mweri 20 August ni gwetha igongona rĩkũ haria Bruce Spring na nĩ areanagira na Kagui onake tũgomaga nake kũrĩa kanitha ũmwe kũrĩa KCM etagwo Karwĩgĩ na ũngĩenda rori ĩkũrehere mahiga gwaku ũngĩkorwo wĩna mwako ũcio nĩ mũhĩra ũrĩa arutaga kana wende mũgũnda bypass nĩ egũtigĩrĩra nĩ yagĩa na ndinamĩona no nĩ auga nĩ ingia ngiri ũcio na heane namba rĩngĩ 0706
366 133 0706 366 133. Eko Talois. Oyo ni mwini wito na Magi Mike. Etako Magi Mike shilingi 500. Thank you. Nis wa boy shilingi 300. Thank you. Sabina Murege mwini shilingi 500. Oyo nake etako Sami no akore gwito kanithaini. Sami Bishop JCM 500. Thank you. Oyo nake no akore JCM na ndimwirega Antu Alois shilingi 1000. Thank you. Ogwo one ogwo dehagai ubihenya atumende betikira maikare na ihenya ndi maiga kamono 0726 0706 366 aya wakurehea kara ya shilingi 500. Thank you. Tata wao one ogwo one mamu wao na no kahamugeni no eguka ringi cire cia gwitara no shilingi 1000. Tata wao we muri atatu mutihana kuruta 1000 muri atatu. Thengio shilingi 1000 no tata wao cio shilingi 1000 ni mwiranire matata. Thank you. Naka nikahe tugeta kahe shilingi 2000. Thank you. Tiga gutangatha no nirio. Thank you shilingi 500, shilingi 300. Nirio tiga gutangatha. Nirio. Oyo ni gutuma shilingi 200. Thank you. Shilingi 500 ni uguihenya tuthietie ogwa tumia. Shilingi 250. Nirio ngine mamenyire ruga. Nirio. Thank you. One ogwo thank you shilingi 300. Ndugatangane nio. Thank you. Shilingi 150. Nirio. No leo. Thank you. Merugama haha.